Kuringana na ithe wa twana tutu Daniel Njoroge, Abigail Baire wa miaka 3 na Njera Wangui wa miaka 4 magwire irima-ini riu magithaka o ta ciana iria ingi. Riu Sunday 9 niguo mokire na hau magithi guthaka, then magitiga mundu ucio mari nake na hau, na ni maturite mathiite nake magicoka mucii. No riu matiakinyire mucii ni meciririe maingire guku, na rira maingirire guku mamu wao ni okire kumetha na makiaga. No riria mokire magiciria maingire guku niguo makorire ciana cingirite irima-ini. Riu ruhonge rwa miako kaunti-ini ya Kiambu rukiurio kuera mwene mwako ucio ikinya ria kiwatho niguo kihoto gia ciana ici kionekane, nigukorwo igite miturire ya andu aingi ugwati-ini, kuona korwo ni ahumbirite irima riu ugwati uyu ndungirahanikire. Kama mashirika yanayoshughulikia ujenzi wakuwe wakishughulikia mambo kama haya. Hii plot unaona kama hapo wamejificha huku ndani, maybe waliona wameepuka mkono wa serikali, lakini ninaomba sana serikali ikuwe ikizunguka kila mahali kuangalia mjengo kama hii yenye inajengwa na inaachiliwa jinsi hii na inaleta maafa. Ni araharĩrĩria mwako angikamenya ati ni ekwenja irima ta rĩrĩ rĩ haha, ethe means cia kuhumbira irima ta rĩrĩ. Ningi ruhonge ruru ni ruritio gutigirira ari othe maraka ni marumirira mawatho mothe ma miako, na waria maraka makorio magie na wigiririki niguo kugiririria mitino ta ino. Guku kwina ciana nyingi ona to ciakwa, ijigi kina ciana nyingi muno, koguo ri ona ingi no ciuke guthaka ciende kumenya niki, na tondu ni kwi open ri no ikuingira. Koguo ningihoya mundu wothe wina irima riake ni enjete, ona ni uramenya ndukurikia na ihenya kunika kana gifensi kiria giakuega, tondu ni uria njui horo wa mwako ni ati woko ni uraka ubatie ukira gate. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.